Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite okinya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa iguru cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ikũmi na erĩ hatirĩ watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Samueli wa mbere 16 kamuhari ga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kũharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tarĩki 5 September, thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.
thiini wa thama 33 mwaraini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie gutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha turirikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ agũtindia wega na atinda kũmenyereire na thayũ wake. Niĩ ndĩ mwega mũno na ndĩ na thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakenio nĩ wega wa Ngai, na ngaikara ndĩhokete Ngai ũyũ, na ngaikara njetereire mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamaki wake ndũgũcenjia ona kana ũgarũrũke, ũrĩa hinya wake ndũngĩigananio na hinya wa thĩ ĩno, ona ndũngĩgerekanio. Mwathani arogocwo. We watinda atĩa harĩa watinda, na nĩ ũmenyereirwo nĩ hinya na uge wa Ngai.
Mwathani arogocwo muno. Watinda wĩra-inĩ, watinda biacara-inĩ, na nĩ ũĩ ti wega gũtindaga ũguo hatarĩ ũndũ wĩkĩte. Ona wakorwo ndũrĩ ũndũ ũreka rĩ, make sure nĩ wahura metha gwaku nyũmba. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ wahura iratũ, ndũgaikare ũguo, ndũkahane ta ithuĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Bishop John Gĩthiri, ngakenio nĩ Ngai nĩ kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkorwo tũrĩ hamwe nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ no kaigua ũiganĩire. Nĩ njiguaga njiganĩire nĩwe, nĩ njiguaga ngenetio nĩwe, na nĩ njiguaga ngoro yakwa ona ĩkĩrirĩria gũkuona ndamona. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega inyuothe nĩ tondũ mwĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe watanga meciria makwa, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe wagegia ngoro yakwa. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩciria ũhoro wa Jesu Kristo kũgĩra kanitha, na nĩ harĩ mũndũ twaria nake mũno. Bwana asifiwe sana. Na twashare mũno ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Anjĩra gũtironeka na gũtirataũkĩka, no ndekũnjĩraga akĩhũra gũka kwa Mwathani nĩ tũrikagĩra rĩngĩ andũ arĩa Ngai akoragwo ahete, na nĩ wega gũceaga kiugo. Anjĩra Bishop, gũka kwa Mwathani gũtironekana ona gũtirataũkĩka, na ndiũĩ ũkwĩra andũ aya atĩa. Mwathani arogocwo. Ahũthĩra ciugo nditũ mũno, gũtironeka ona hanini, no nĩ kiugo kĩhũthũ. Ona gũtirataũkĩka, tondũ andũ no kũrĩa mararĩa, andũ no kũnyua maranyua, andũ no kwĩhumba marehumba, andũ no cia ngoroba maraka na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ matirataũkwo nĩ ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Na anjĩra na ndiroiga gũtigakwo na gũtigekwo maũndũ macio, no matirekwo nĩ andũ me thĩinĩ wa Mwathani. Anjĩra o ũrĩa kũrakĩa noguo andũ marathiĩ marigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra gũkena na kũrathimwo nĩwe ũrataũkwo atĩ gũka kwa Mwathani Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, na nĩ ũratũmenyithia na ũkamenyithia ndũrĩrĩ. Ndaigua nĩ kiugo kĩaritũha mũno na kĩa thiũrũra meciria makwa kũraihu mũno. Gũtironeka gũgĩũka. Ngai Mwathani arogocwo. Anjĩra andũ mareciria nĩ mwago, andũ mareciria nĩ fashion, andũ mareciria nĩ ũgĩ, nĩ ũmenyo, no nĩ tondũ gũtirataũkĩka. No coka akĩnjĩra no nĩ mũndũ wĩrigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩrigwo wage gũtaũkwo nĩ gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndũkage gũtaũkwo na ndũkage kũmenya na ndũkage gũtaũkĩrwo nĩ Jesu arĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩu nĩ gĩathiũrũra meciria makwa mũno. Nĩ gũtaũkwo tũtarataũkwo, nĩkĩo no kũrĩa tũrarĩa tũkĩnyuaga, nĩkĩo no waganu ũrathiĩ ũkĩongererekaga. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo no ũragani ũrathiĩ ũkĩongererekaga tondũ andũ matirataũkwo. Nĩkĩo no ũhoi wa mĩhianano ũrathiĩ ũkĩongererekaga tondũ andũ matiramenya na matirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na no ngũkwĩra rĩngĩ wĩtaũkwo na wĩmenye, tondũ nĩ wĩrigĩtwo.
nĩ wĩrigĩtwo. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, mũndũ athekagio nĩkĩ? Nĩ gĩkeno. Mũndũ arĩragio nĩkĩ? Nĩ ruo. Na he handũ thire na ndakenio nĩ ũtugi wa Ngai mũno. Nyingĩrire ũguo na ndirĩ mũingaingĩri mũno, atuma na mwanake my cousin akĩra tane tũingĩre haha ndore kanyamũ ndĩrenda. Na twaingĩra harĩa tũingĩrire ndakena, na ndakiona maũndũ marĩa ngũkĩendaga kuona. No tũgĩcoka na tũgĩtigana, nĩ harĩ ũndũ ũmwe watanga ngoro yakwa mũno. Tũgĩtigana harĩa ndagerera kĩrĩa ndona, ndera Ngai iguĩrĩra thĩ tha, iguĩrĩra anake tha, iguĩrĩra airĩtu tha, iguĩrĩra aciari tha. Maũndũ marĩa me njĩra-inĩ ũgĩthiĩ na bara nĩ maritũ. Maũndũ marĩa me mĩkawa-inĩ nĩ maritũ. Kĩtambe tũkinye icio hau, no nĩ kũritũ na andũ rĩu nĩ mathirĩtwo nĩ thoni. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Tũtirataũkwo ti itherũ nĩ gũka gwaku, ona tũtiremenya, no tondũ wĩ Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, waganu ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũkĩrĩte njano. Tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũgomanĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Anake aitũ nĩ magĩte thithi, airĩtu aitũ nĩ magĩte thithi, aciari aitũ nĩ magĩte thithi wa maũndũ. No we tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, we wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ ũhoti mũnene na nĩ ũhotithagia andũ aku gwĩka maũndũ manene. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ihoya rĩakwa rũciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhonokie tu no tũthare ũtukũ ũyũ, no tũtigithũkanie na waganu wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, ũtũtigithũkanie na mbara ciothe iria irĩ thĩ ĩno, ũtũtigithũkanie na mĩtugo ya ũndũire, mĩkĩre ya maũndũ iria ĩtarakũgocithia Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai he ciugo iria ciumanĩte na kũrĩwe cia gũtũma andũ aya matige kuona arĩ o ũndũ wa kawaida, mone ti itherũ gũka gwaku nĩ gũkuhĩrĩirie. Gũtirĩ ũndũ ũtigarĩrĩire, maũndũ mothe nĩ marĩku, nĩ metha ya ndaimono ĩrarwo, no tũtirataũkwo. Nĩ iruga rĩa Saitani rĩraharĩrĩrio, no tũtirataũkwo. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũhotanĩre. Ngai nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani ambanĩrĩrie hamwe naniĩ, nĩ tondũ nĩ ruo rũnene na maithori maingĩ, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrekaga tuone maũndũ mamwe na tũigue nĩgetha tũtaũkwo. Nĩ thengio Ngai. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ arĩwe,
na gitire moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame kĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega. Ũtungata ũrĩa ngũtungata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũteithie. Na arĩa mekũigua na megũthikĩrĩria na mekwĩrorera nĩ aku Jehova, mahe gũtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Haria tukinyite na haria turorete, riria wiyathi wa rwagirwo bururi uyu nie ndiari kuo, no ni kuigua njiguaga. Kwari mwena wa Gati, kwari mwena wa Mau Mau, na kwari mwena wa Imaramari. Nĩgwakoragwo na Imaramari, ati kiu ni Kimaramari. Na Kimaramari no gĩtimakaga. Gĩtimakaga. Gati na Mau Mau rĩ, ithe to ciakĩrĩ kuo. Na no kũrĩ andũ njigua metagwo Tũkũnia. Na kũigua niĩ ndiarĩ kuo. Na nĩ kũrĩ andũ mathitangaga arĩa angĩ, mathitangaga arĩa angĩ na makamaneana moko-inĩ ma thũngũ. Nĩngũtuĩria kĩrĩra kĩu wega, na ndigũgĩtuĩria kũrĩ ciama iria ciĩtuaga nĩ irĩra iraheana. Ngũthoma mabuku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, ũguo hatikagĩa athuri mekwarahũka atĩ gũka kũheana kĩrĩra gũkũ. Aca, tuheo kĩrĩra kĩa Biblia. Thĩ harĩa ikinyĩte, andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthigana arĩa angĩ. Andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthigana arĩa angĩ. Na nĩ kũrĩ orotanagwo. Nimuona kũrĩa andũ arĩa matwarĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ amwena witũ. Nimuona gũkũ nĩkuo andũ maraherithĩrio. Amen. Niwona arĩa mũtikamatwarĩre nginya nyeni cia kũrĩa, ona mbembe cia gũthĩithia mũtu mũtikamatwarĩre. Matiĩkĩrĩtwo ruoro. Mbere ya thĩ ritũhe, andũ mekwamba kwĩyendia na kwendia andũ arĩa angĩ. Ũyũ ndũkamũhe wĩra ũyũ, tondũ ti witũ. Ũyũ ndũkamwandĩke, tondũ nĩ mũregani. Na rĩkorwo Ngai atũhe gũtaũkwo na kwĩmenya. Nĩwona mũirĩtu ũyũ ndũkamũhe ona maĩ ma kũnyua. Nĩwona mũthuri ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, ndekuorwo ruoro rwa ngoma. Ũguo mũmwĩhũge mũno. Ũyũ ti witũ ũyũ. Ũyũ nĩwe ũkũgiria itũra rĩrĩ tũrĩe na tũnyue. Ũyũ nĩwe ũkũgiria itũra rĩrĩ ithuĩ tũreherwo mũsaada wa mũcere na mbembe na mboco. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũcio nĩ ũkũnditũhagĩra mũno. Thitango
na thitangano nĩ ikũingĩha, na nĩ kuongerereka ikuongerereka. Mwathani arogocwo. Kunyararana nĩ gũkuongerereka, athiganani nĩ mekuongerereka, akinyi ũhoro nĩ mekuongerereka. Mwathani arogocwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngenagio nĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo Elijah athire akĩra andũ, niĩ nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai, nĩ ndoimagara. Na gĩtũmi kĩa maũndũ maya nĩguo kũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na mĩeri 6. Ngai akĩoera, haha nĩho ndĩrenda ũnyite, Ngai akĩoera ndungata yake agĩthiĩ akĩmĩhitha. O mabũrũri-inĩ macio mũrĩ nĩ mũkũhithwo nĩ Jehova. Ngai ũyũ weyoeire Elijah ndakuĩte, nĩ Elijah wakuire, nĩ Elijah ũtatũraga, no Ngai e muoyo. Nĩ mũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai, nĩ tũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩho, tondũ nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ tũkwĩyoerwo nĩ Ngai na tũhithwo nĩ Ngai. Na mũtiĩkua na tũtiĩkua ihinda rĩtarĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhitha. Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotũtigithũkania na andũ. Gĩthaka kĩrĩa Ngai ekuona nĩ twagĩrĩire kũingĩra kĩo, atũingĩrie kĩo. Nĩwe wathurire Elijah gĩthaka-inĩ kĩrĩa egũthiĩ, nĩwe wamuonirie karũĩ-inĩ karĩa egũthiĩ, nĩwe wamũthurire tũmaĩ tũrĩa arĩnyuaga. Ngai ũyũ ndanogetio nĩwe, Ngai ũyũ ndanogetio nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ Athesalonike 2, 2 Thessalonians, Athesalonike wa 2, twambĩrĩria harĩ 13. Nĩ nĩguo kũhĩtithĩtie nĩ hakiri ciuma Athesalonike 1, no harĩa ndĩrenda tũthome nĩ Athesalonike wa 2, 13. 2 Thessalonians chapter 2 verse 13. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Hau nĩ wanyita, mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũma tũhonoke, gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũthara mĩbango yothe ĩrĩa Saitani arabanga na andũ ake.
uyu ni kanitha wa Thessalonike waragirio ni Paulo. Naragiria mari Paulo na Silvano na Timotheo na ni kamarua mandikire kanitha uyu. Mwathani arogocwo. Mari marua. Laini ĩno ta mĩandĩke ngoro-inĩ yaku. No rĩandĩke arĩ irũa rĩega na ndemwa nene na capital letter ariũ na ithe witũ. No rĩrĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ we nĩ wendetwo nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire. Ũguo nĩ Ngai ũgũthurĩte. Ona gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai ũgũthurĩte. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũthurire. Kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ũguo we ũraigua na matũ maku wĩ mũndũ wa kũhonokio ũru-inĩ ũrĩa wothe wathĩrĩirio thĩ. Wĩ mũndũ wa kũhonokio ũgwati-inĩ o wothe ũrĩa ũrĩ kuo. Ndũkae gwĩtigĩra. Ndũkae gwĩtigĩra ngati cia mahinda maya cia kĩroho. Ndũkae gwĩtigĩra mau cia mahinda maya cia ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho. Tondũ wĩ mũtherie nĩ Roho mũtheru wa Ngai na nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na twathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na Ngai witũ nĩwe ũgũtharania. Ngai nĩwe ũkũhonokia. Na Ngai nĩwe ũgũthara. Egũthara arĩa marĩ ake. Nĩ tondũ nĩ Ngai. Ti mũhũhũto. Ngai nĩ egũkũhonokia. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makũrigicĩirie matakwendagĩra wega. Na arĩa mekuonanĩrĩria gwaku. Na dokumenti ciaku ciothe. Menya Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ ũgwĩtĩkia Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na oho no kũrĩ ingĩ mekũgarũrũka nĩ tondũ wa ng'aragu. No kũrĩ ingĩ mekũingĩrio gĩterenge-inĩ nĩ tondũ wa hũta. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraragia na mwarĩ wa ithe witũ Sporaira. Na ndĩrakena mũno na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Tondũ nĩ kũrĩ na andũ Ngai arekete mohĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. Ng'aragu ĩrĩa yerĩtwo na mbara ĩrĩa yerĩtwo ĩgakorwo itũra rĩa Magidoni ĩkwamba kũhũra mwĩrĩ ũyũ. Ng'aragu nĩyo ĩkwamba kũneneha. Thĩna wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩguo ũkwamba kũingĩha. Ng'aragu ĩgĩcoka gũka. Mwandĩki wa ibuku rĩa Isaia akiuga nĩkĩeha ndaiguire. Ndaririkana werũ kũrĩa kĩanda-inĩ kĩa Magidoni. Ndona ũrĩa kũrũrĩte na ũrĩa gũthũkĩte. Ngai arotũteithia, kau no tũrĩkĩaria. Tareke tũcokere kamũrĩ-inĩ ga 13 nĩgetha thome nyitithanĩtie gothe ndĩkie. No rĩrĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Nĩ waigua nĩ mwendetwo nĩ Mwathani. Nĩ waigua nĩ wendetwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Wetĩkia ũhoro ũyũ wa ma nĩguo gũkũhonokia. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ka 14. 2 Thessalonians chapter 2 verse 14.
naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũkagĩe na riri wa mwathani witũ Jesu Kristo. Mũkũgĩa na riri, tũkũgĩa na riri wa mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ ũhonokio ũrĩa twĩtĩirwo nĩ twamũkĩire. Athesalonike metirwo ũhonokio nĩ Silvano na Paulo na Timotheo nĩ mawamũkĩrire, na mawamũkĩra makĩgĩa na riri wa mwathani, riri wa ũhonokio. Ũguo gatagatĩ-inĩ rĩa kariũa rĩothe rĩkwara rĩa ũru, riri wa Ngai ũgũkorwo rĩ igũrũ ritũ. Gatagatĩ-inĩ kariũa rĩothe rĩgũkwarĩra rĩa ũru rĩkwerekeire, riri wa Ngai ũgũkorwo rĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ twĩ matukũ-inĩ ma ũgwati, tondũ twĩ matukũ-inĩ ma ũru. Ũru wothe ũgwathĩrĩrio na kũrĩ we, igũrũ nĩ rĩgũkũhumba riri warĩo, tondũ nĩ gũthurwo thurĩtwo, ũgetĩkia kiugo gĩkĩ, ũkahonokio na ũkamũrwo, na ũgetĩkĩra ũhonokio ũyũ. Mwathani arogocwo. No koimbũra na ũkaria ũhoro ũrĩa mwega, tondũ nĩ warĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria. Ta maka wĩ mũthure nĩ Ngai, wĩ mũthure nĩ Ngai, ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩira, tondũ wĩ mũthure nĩ Ngai, wĩ mwamũre nĩ Ngai. Igua mũgambo wa Ngai, tondũ wĩ mũthure nĩ Ngai. Niĩ na niĩ ndĩ mũthure nĩ Ngai. Reke njigue na njathĩkĩre ũhoro ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia ona kana ũgarũrũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Nĩkĩ gĩkĩ mũrahonokio? Mũrahonokio mehia-inĩ, mũhonokio thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, mũhonokio gwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, tũhonokio thĩna-inĩ, tũhonokio gwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, tũhonokio waganu-inĩ, tondũ nĩ twĩthurĩire ũhoro mwega. Gwĩthurĩra Ngai tu, kuga Jesu nĩ wa mwena waku, riri wa Ngai ũgũkorwo rĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ngai arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ithuĩ rekei tũtuĩke andũ a kũhonokio, na tũtuĩke andũ a gũtherio nĩ Roho. Tũtuĩke andũ a gũtherio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Tuĩka mũndũ wa gũtherio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tuĩka mũndũ wa gũtherio nĩ Roho wa Ngai. No tuĩke mũndũ wa gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũtige gwĩtĩkia matũhũhũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tuĩka mũndũ wa gwĩtĩkia ũhoro wa ma. No tuĩke mũndũ wa gũtherio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Riri na hinya wa Ngai nĩ igũkuonekanĩra wĩ harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka 14. 2 Thessalonians 14, tũcokere rĩngĩ. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire. Nĩ ũhonokio mũnene, mũhonokio kĩoho-inĩ, ruo-inĩ rwa mwaki wa tene na tene, Jehanamu. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie,
nigetha mukagĩa na riri wa mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ tũgũthi kahora. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo twĩtĩirwo. Naguo ũhonokio twĩtĩirwo atĩa? Na ũndũ wa roho, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kwĩ makambuni no ũndũ ũcio nĩ ndĩwĩcirĩtie mũno. Ayayaya. Na ndiĩ kana nĩ tũkũnyitana. Mĩaka ĩngĩ matukũ mangĩ megũka, gũgĩcokio ritani, gũkĩrĩhwo magoti, kũrĩ magoti matarĩ amũkagĩrwo tondũ kwĩna document ũtarĩ, na kũrĩ na kĩrĩko ũtahingĩtie gĩa Saitani, na ũnjigue na ũnyite. Na wĩra Saitani nĩ ageretie kũhũthĩria andũ ake wĩra mũno, no nĩ mũritũ. Ũhoro no wage gũtaũkĩka wega nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ kambuni nĩcio ikwendia andũ mũno na nĩcio ikũrutũrũra andũ mũno. Na nĩ ndamũhete ũhoro ũcio rĩngĩ, ngĩmwĩra andũ anene makĩenda kwĩganithia, mekwĩganithia na inyuĩ, makĩenda kuonia atongoria ao nĩ mararuta wĩra, mekuonania na inyuĩ na mekuonania na ithuĩ. Na ithuĩ wona twakinyia riboti harĩa yagĩrĩire, kĩrĩa tũgwĩtio tũneane kĩanyu tũneane. Ithuĩ anene ona metio thakame yanyu merwo mamĩneane, no mekũneana nĩgetha kambuni irũgame. Nĩgetha kambuni irũgame, wetio thakame ya airĩtu no ũkũneana, wetio thakame ya anake no ũkũneana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ kũharaganu na nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo. Tũgwĩka atĩa? Na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũtikagĩe, nĩgetha mũkagĩe na riri wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩgetha tũkagĩe na riri wa mwathani witũ Jesu Kristo. He rwĩmbo ndĩciragia ũhoro waruo rĩmwe, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro no kĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Mwathani arogocwo mũno. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga, na kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riri wa mwathani ũkuonekana gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa andũ megũkorwo me thĩinĩ wamo. We ũkagĩa na riri wa Ngai rĩrĩa kwĩna thĩna, ũkagĩa na riri wa mwathani rĩrĩa andũ marĩ na ruo, ũkagĩa na riri wa mwathani rĩrĩa andũ mahatĩrĩirio tondũ wa gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa mwega ũyũ waiguire na matũ maku. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 ũigue. Tondũ ũcio ariũ a Ithe witũ, ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Nĩ kũrĩ irĩra mwarutĩtwo na kanua. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ mũiguĩte na kanua gaka, na nĩ kũrĩ irĩra ingĩ mũiguĩte nĩ ũndũ wa kwandĩkĩrwo marũa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kĩrĩra ũiguĩte na kanua gĩgakũmakia, gĩgakũhingũra maitho, na nĩ kũrĩ kĩrĩra
kiria kiandikitwo thiini wa ibuku-ini ria Ngai. Ni kuri marua maria mandikitwo thiini wa ibuku-ini ria Ngai. Tondu ucio ariu a ithe witu ikaragai murumite na mukirumagia irira iria tumurutite na iria nguthomithitie ikara ukirumitie kirira kiu. Ikara urumitie kirira kiu. Mwathani arogocwo na gitikahe kuriganira. Hallelujah. Nikirira kiriko gigukenetie na gigakugegia muno? Nikirira kiriko gikumakitie gigatuma wiriririe Ngai muno? Githe gutire kirira kiria nguhete na kanua ni maandiko. Githe gutire kirira kiria nguhete ukahinguka meciria. Kirira kiu ndugikirumie na ndukananyarare kirira kiu, ndukanakiire. Kirira gikio na kiaya gukorwo nikio gitariganagĩra ni ukuigua mundu agikwira twerirwo na nona. Bwana asifiwe sana. Twarutirwo undu munana muna, no undu ucio ni watumire tukene muno, no tugitaukwo ni Ngai muno. Gikoragwo ari kirira, na ni kirira kiumaga kanua-ini ka mundu wa Ngai. Paulo ni akoragwo na irira iria heanaga guku Athesalonike, na nikio gitumaga ukore kiugo-ini giki kia Ngai gikiuga ona maundu mangi maria Daudi ekire matiandikitwo ibuku-ini riri. Maundu maingi maria mekirwo matiandikitwo ibuku-ini riri. Kirira nakio gia kuma kanua-ini ka mundu wa Ngai kiheanagwo ni Roho Mutheru wa Ngai, na ni ciugo cia ugi, ni ciugo cia menyo. Tondu ngiariria andu a Ngai matuhuhu na ndungiruma andu aya Ngai. Maririe kirathimo no maririe wega, merathimirwo ni Ngai ithe. Mwathani arogocwo. Ndungiananga meciria mao na njira ya kumageka na kumaruma. Bwana asifiwe sana. Ni kwariria meciria maya na kirira gia kanua moima na gikoma gathera, moima na ruo rugathera. Ni kwariria ngoro ino unengeretwo ni Ngai na kirira gia kanua. Ngoro ino ikuinamanite ikainamuka na ikahota guthii rugendo. Mwathani arogocwo. Icio ni cio irira cia watho wa Ngai wa kurumirirwo. Ni kirira gitariganagĩra, ona ngĩkoraga nĩ ma screenshot magutumira kaundu woigite ati kaundu gaka niko ngwiciragia, kaundu gaka ni kangenetie muno. Na ni kirira gitumaga mundu atuike motivated wira-ini wa Ngai na kiugo-ini kia Ngai. No ni kuri angi matangiteithika ni irira ici, tondu moragia ikwane ni nyuma hau ndakwira injiri iri ingiarekia ndio yahunjia ni mare kiria kiu mahana matereva ndio na matereva bara-ini mang'ang'anite lori na matatu mateng'eranĩtie, ona hunjia ni manyitagwo ni roho ucio wa matereva. Ai riu gagithire ni akihunjia undu ikorwo ni ndikiri haria. Oye mungiokira na ite riu ni ati aroiga ni kuri ahunjia matangiguthikiriria. Nduga ciete tondu muhunjia ti ni guthikiririo ni andu othe. Bwana asifiwe sana. Ugithoma thiini wa ibuku ria Afilipi 1, Paulo akiariria kanitha wa Afilipi amwerire maundu maritu muno. Ndiciragia uhoro wa kanitha ucio na miario iyo Paulo aririe ikamakia.
Ũngĩthoma ibuku rĩa Afilipi 1 ũikũrũkie ũguo. Paulo akĩmera we nĩacokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro etũre. Bwana asifiwe sana. Akĩmera nĩnjokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro etũre. Na ndamũhoera wega na wendo wa Ngai. Nĩ tondũ wa andũ acio mationete wendo, matiarĩ na ngwatanĩro, no marĩ ahonoku nĩ gũcindana kĩhonoko kĩa macindano. Ngai arotũiguĩrĩra tha. No we mũndũ wa Ngai cokagia ngatho no kaiganĩra. Atĩ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Nĩ kũrĩ irĩra ingĩ. Na nĩkĩo ona arĩngĩ na ndĩmũheaga nginya na ũhoro wa baba witũ. Nĩ kĩrĩra. Ngamwĩra kĩrĩra kĩu ũrĩa ndamũkumũrũthire wega na mahiga. Nĩ kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. No twĩkĩrĩra-inĩ kĩũrutanĩri na kwĩra woe mahiga ũhũre mũciari. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua, ona kana marũa maitũ. Mũkaheo kĩrĩra mũgathikĩrĩria. Atĩ agĩka atĩa? Ndũkoragwo arĩ ũndũ mũũru kĩgongona-inĩ. No nĩ maũndũ marĩa Paulo waiguaga akiuga, na nĩ ngwenda ũnjĩre nĩ mũnabii ũrĩkũ ũkuĩtĩte maandĩko ma Paulo mũno. I mean Paulo nĩ maandĩko ma mũnabii ũrĩkũ akuĩtĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na kaĩ hau ti mwathani ũkugaga hau nĩ niĩ Paulo. No kaĩ ndĩ thĩinĩ wa mwathani githĩ tiguo? Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrĩra akaheana kĩrĩra kũigana kaĩ hau mwaigua akiuga rĩ mumenye tiguo maandĩko marĩa nĩ kĩrĩra kĩa Paulo. No ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wanjĩtire nĩ kĩrĩra gĩa kanua. Ũmũthĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa hĩndĩ Paulo araihirie kĩhunjio. Kĩraihia kĩhunjio hakĩgĩa kĩmwana gĩaikarĩte ndirica-inĩ gĩetagwo Eutychus. Gĩgĩatio nĩ torotoro kĩneneha gĩkĩgwa kĩ ndirica-inĩ. Nĩwona no araihirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona mathaa ma kũhunjia marĩ mathiru. Tondũ maandĩko ngithe matiugaga nĩ kũraihia araihirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Rĩu agĩtũma nginya mwana wene kũraihia ũhoro kwa mũhunjia gũtũma nginya mwana wene agwe aikarĩte ndirica-inĩ. Nĩ thĩinĩ wa Atũmwo 21 ndũgatinde ũgĩetha ũhoro ũcio kũrĩ ũrĩ. Na mahinda marĩa araihirie ũhoro kĩmwana kĩu kĩagwa, andũ arĩa othe mahunjagĩrio marĩ nyũmba igũrũ ngoroba ya gatatũ makiuga woi nĩ akua. Paulo tondũ mahĩtia marĩ make agĩteng'era makũraihia andũ ũhoro na kwarĩ mathaa ma toro agĩteng'era. Mahĩtia matiarĩ ma andũ nĩ Paulo wa macerithĩirie. Na ngwĩra tũtaũre kiugo kĩa Ngai na njĩra cia mĩthemba yothe. Agĩteng'era akiuga ĩhĩ ndakuĩte. Makĩona ona kaba gũkĩraihagĩrio ũhoro tondũ na tweciria andũ nĩ makuĩte me muoyo. Mwathani arogocwo. Katigwo maandĩko moigaga. Maandĩko moigaga nĩ Paulo waraihirie ũhoro nĩgetha kũgwa kwa Eutychus kuonekane. Yutuko. Biblia ya Gĩkũyũ mwĩtaga ituko. No ngwĩciria Gĩthũngũ mwĩtaga Eutychus kana Eutychus. O ũrĩa ĩkĩmwĩtaga. Mwathani arogocwo. Akĩraihia ũhoro keca-inĩ ĩyo marĩ.
eni kwĩ ndũngĩgeria kũhe andũ ũhoro ona marĩkeca andũ na nĩmakomire. Bwana asifiwe sana. Ithi ndũ kuona na ruta Yesu Kristo marambata kũrĩa kũhoya, Jesu agatigwo kĩhoya wiki akĩrĩ ithaa rĩa toro. Jesu akĩmũria mũtingĩhota gũikara na ithaa rĩmwe. Ngai toro tũteithia. Onake Paulo ũguo noguo araihirie rũgano. Na no hĩndĩ yake andũ mendaga nyĩmbo gacai ga turungi na maũndũ macio nĩ mathirire. Mwathani arogocwo. Akĩraihia ũhoro mathaa ngwĩciria magĩkĩra. Kĩmwana kĩu na nyina wa Eutychus atigĩrĩire mwana athiĩ Kesa. Aiguaga mwana nĩ agũire ndirica-inĩ. Atwaragĩrwo riboti. Ona mũndũ tũtheketie no kĩhĩ kĩrĩa gĩaku gĩtagwo Eutychus. Itigatuonio ũrirũ. No itithiaga ũthoni. Kĩgũire ndirica-inĩ gĩkire mũnduru kĩarũgamia kanitha. Andũ marahũka. Mwathani arogocwo. Ici mũndũ gũtuĩka atĩ matithiaga ũthoni, ndimenya nĩkĩ mekaga ũthoni. Nĩndĩrĩũria John Kahege na Mũhuti Stephen na George Kiari manjĩre nĩkĩ imũndũ ici na James Gacece mũnjĩre atĩ nĩkĩ imũndũ ici ciĩrirwo itithiaga ũthoni, nĩgetha amenye. Ona mũndũ ũmwe wa gũkuithia mwana nĩ nyina wa Eutychus. Ici kanitha igatuonio ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo kĩrĩra gĩa kanua. Haleluya. Nĩ twamũheire. Kĩnyitagei na ũgakĩrũmia. Bwana asifiwe sana. Ona kana kĩrĩra kĩa marũa. Ona kana marũa maitũ marĩa twamwandĩkĩire mwamathoma kenagai. Namo marũa maya nĩmo maya. Nĩ marũa marĩa Paulo andĩkĩire Athesalonike. No ũyũ nĩ Athesalonike wa kerĩ. Rĩa mandĩkĩire marũa page ya mbere na ya kerĩ. Marũa ma mbere na ma kerĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩra kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua kanyita. Kĩna ũteithio meciria-inĩ maku kĩrũmie. Kĩrĩra kĩrĩa gĩthondekete ngoro ĩyo yaku Milka Gĩtaũ. Gĩkahonia ngoro ĩyo yaku kĩrũmie. Kĩngĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩrai kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ĩtĩkĩrai gũtwarana na ũhoro ũrĩa wa ma. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro ũrĩa mwega. Nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthereme thĩinĩ witũ. Na nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Kũrũmia nĩ tũkũrũmia uge wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩwamenya mũndũ wendete ũmũciragĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Ũcuragia taito D. Mwana waku ũrĩa wendete mũno ũmũcuragĩria taito D. Oneka atĩa ugaga nĩ waku. Ũkamwarĩrĩria tu. Na nĩehirie. Atwara igoti-inĩ ũgacuria taito D. Ũgacuria logbook. Ũgacuria nginya ya sister yaku. Ũthĩnagia nginya andũ anyu. Nĩ tondũ wa ngoro ĩyo mwana ũcio wendete. Mwathani arogocwo. O ũguo twendete ciana citũ tũcuragia mataito D. Rekei tũcurie mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũmĩneane moko-inĩ ma Ngai na tũthikĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũthikĩrĩrie na tũrũmie na tũikare tũrũmĩtie irĩra iria ciothe tũrutĩtwo. Kĩrĩra kĩrĩa ũrutĩtwo reke gĩtuĩke ũteithio kũrĩ we no kĩende.
na kirira kiu gigutongorie maundu-ini mothe na gikuhigie kirira kiu no kirumie gikuhigie no kirumie na nikio ngurire andu matirataũkwo na matiramenya andu marona tarĩ o kawaida no guka kwa Jesu Kristo kuri hakuhi ni eguka mwathani kugira kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio ariũ a ithe witũ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua ona kana marũa maitũ. Mwathani erogocwo. Ona kwĩ hĩndĩ ũngĩheana karũgano andũ mage kũririkana ũthomire basi ĩrĩkũ, maririkane o kĩrĩra kĩu. Atĩ mũthuri wa nduthi eka atĩa, andũ mendaga ũguo. Ona kanitha wa Thessalonike wahanaga o tawe na wahanaga o tani, nĩ wendaga kũigua kĩrĩra kĩa Paulo atĩ ũgĩka atĩa, niĩ ngĩthiĩ rĩ ndĩharĩirie rĩ yũyũ Stefano, tondu ũkoragwo arĩ ũira. O harĩa ndamunyarithirie rĩ o hau ndamũhũrithĩirie rĩ, ningĩ mũthenya ũngĩ ngĩbanga thabarĩ ya kwambata Jerusalemu, na hĩndĩ ĩyo ndĩrambata Jerusalemu rĩ ta makaiguĩte bairo ya andũ arĩa megũthiĩ kũnyitwo na arĩa megũthiĩ kũherithio athĩnjĩri Ngai. Ngĩthiĩ kũhĩtũka hau ngĩigua theri mũnene na mũgambo pu Saũlũ, ngĩigua mũgambo ngĩrora igũrũ. Nĩ ũira ũkoragwo wĩ mwega mũno. Akĩrutĩra mũthamaki Agiripa thĩinĩ wa Atũmwo 25. Na reke ngwĩre mũthamaki Agiripa, athamaki mokagĩrĩria maikaragĩra itiũguo magathikĩrĩria Paulo akĩaria akĩrutana. Na wekĩrĩra kĩrĩa aheanaga nĩ kĩama, nĩ maũndũ marĩa agereire thĩinĩ wamo, nĩ ũira wa ũtũũro wake. Rĩu ningĩ mũthamaki Agiripa gũgĩthiĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngĩigua mũgambo ngĩrũthĩrĩria, ngĩrwo Saũlũ, Saũlũ. Mũthamaki aigua Saũlũ akĩigua mũgambo na akĩona ũtheri, nake akarũthĩrĩria rore kana nĩ ekuona. Nĩ ndeto cia kanua, nĩ njega mũno. Bwana asifiwe sana. Ũnyariraga nĩkĩ? Mũthamaki akahorera. Aririkana ũrĩa nyarirĩte bũrũri, aririkana ũrĩa thĩnĩtie andũ, aririkana imĩte kwao, nĩgetha ũkĩone Paulo. Mũgathe Tariko ngwĩciragia atĩrĩ, you see, nĩ ng'ano icio. Bwana asifiwe sana. Ng'ano cia kiugo kĩa Ngai, ng'ano cia kanua na ciĩ cama mũno. Ona ta rĩu tũkĩaria ũhoro ũyũ wa Ngai, tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai hamwe, kiugo kĩmwe kĩmwe, andũ aingĩ nĩ tũteithĩkĩte mũno nginya onaniĩ. Wathoma haha ng'ano cia kanua ukaririkana. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ ukaririkana ũndũ mũna, Ngai agagũteithia na ũndũ ũyũ no ũrĩa ũngĩ. Ona tiga nĩ rĩu andũ matakoragwo na riko rĩa gũikara. Andũ ta John Kahĩgi ũrĩa mareretwo na nyũmba ciaikaragwo riko-inĩ, family ĩmwe, na hĩndĩ ĩyo menya na mũthuri angĩakorirwo na atumia 3 kana 5 maikaraga riko rĩmwe, mũthuri akambia kĩrĩra, na kĩrĩra gĩa thuri cia tene gĩakoragwo gĩa gũtara anake, na watumia rĩ marĩ kũrĩa na airĩtu ao makĩmatara. Rĩu ũgakĩigua rũgano nĩ rwambĩrĩria, ũkaheo rũgano rwa hiti, ũkaheo rũgano rwa hiti ũrĩa yakorokire. Na hĩndĩ ĩyo ũrarutwo ũhoro wa ndũgakoroke,
ati mĩcingo ĩrĩ rĩ yoinire hiti kũgũrũ ũkamaka ati tondu aiguĩte ũguo mĩcingo ya nyama ciathĩnjĩtwo kũ to ciũria icio nĩ mũragia guka wanyu hitire ĩkĩigua mwana ũyũ wĩna mũcingo ũyũ wĩna mũcingo ati nĩkĩo gĩtũmaga wone hitira ng'ano icio githĩ to mũkoretwo nacio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kũherethu nĩ aciĩtĩte ng'ano cia iheti ũguo nĩ ikwenda kũmenyererwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana tondu ũcio ariũ a ithe witũ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua ona kana marũa maitũ. Bwana asifiwe sana. Marũa ti maya marakĩandĩkĩrwo Athesalonike. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na ũthikĩrĩrie wega kamũra-inĩ ga 16. Na rĩu rĩ Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na he handũ itararirikana nĩ hawega Paulo arĩtie na atarĩirie ũhoro wa ũhũthĩri wa ciugo ici na njĩra ndikandĩkĩru. Ndĩraririkana wega no nĩngũtuĩria na ndikwenda na ndirikana nĩngũtuĩria nĩngũkwĩra ndamenya. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, hau nyite mũno, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, ĩrĩa kwa kai ĩthũkire. Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ, we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ. Tathikĩrĩria harĩa ngwendaga tũkinye nĩ tondũ wa mbara iria ikwarahũka thĩ, wa ũũru ũrĩa ũkwarahũka thĩ, wa mathĩna marĩa mekwarahũka thĩ. Aromũũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 16 na 17 tũnyitithanie. Na rĩu rĩ Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ, we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ. Aromũũmĩrĩria ngoro. Ũmĩrĩrioi ngoro cianyu nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo na ithe nake Ngai ithe. Ekĩre ngoro ici hinya, omĩrĩrie ngoro ici. Mwathani arogocwo. Aromũũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Jesu Kristo, Jehova Ngai aromũũmĩrĩria ngoro. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona mategũthiĩ wega, Ngai witũ arokũũmĩrĩria ngoro. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona me maritũ, Ngai witũ arokũũmĩrĩria ngoro. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ,
we utwendete na agatuumireria na umireru uria utathiraga ona agatuhe kirigiriro kiega na undu wa wega wake ri Ngai witu ni mwihokeku we no kumagiriria tiga Jesu Kristo no kumagiriria tiga Ngai ithe witu no ngikuhe umireru uria utathiraga na njiragwo ngathiroraga kamera nino ihingicaga no kuheaga umireru uria utathiraga tiga ithe wa muoyo no kuheaga kiugo kia hotani gia kumireria ngoro yaku uheagwo no riria mathina moka ri ni uririkanaga irira twaritie cia kanua ni uririkanaga umireru uria Ngai witu arakumireria naguo ni uririkanaga urutani wa marwa maria mandikitwo ni Paulo akiandikira Thessalonike na Korintho na andu aria angi mwathani arogocwo muno Ngai witu arotuiguirira tha ndungata na ngombo cia Ngai umireru uyu nduthiraga na ndugathira Bwana asifiwe sana umireru uyu waikara umenyete uhoro uria mwega umireru uyu ndugathira no wikara wendete na ni ukuhota kuruirira ni ukuhota kungaenganira uhoro uyu mwega na ona wakorwo gatagati-ini ka uru ni tondu wa umireru uria winaguo iguru ni rigukuhe umireru waguo na rikuruirire mwathani arogocwo muno umireru uria utathiraga uguo umireru wa Jesu witu nduthiraga umireru wa honokio ndubatie guthira Bwana asifiwe sana umireru wa kumbura na kuga Jesu ni mwathani na kuheana uhoro uria mwega ndubatie guthira thiini waku uguo eheria guoya ugie na umireru eheria guoya ni njui ni uraigua ni njui ni wonete ni njui ni uhitukiire no gia na umireru wa kiugo kia Ngai umireru wa Jesu Kristo Jesu onanirie umireru agicira na thamaki athi tondu ari njamberi urume ona hamwe ni wale bwateithirio ni Ngai akiuga atiriri Jesu njamba iri urume nionanirie umireru na wendani wa kihoto makanga magwete imuri Jesu nionire mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni wanenehire ugituma itu thakame makanga makimunyita na makimuhura iboko oimio janao thigari makimuminjiria mata Jesu nionire mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni wanenehire ugituma itu thakame haria ngwendaga unyite ni hau Jesu njamba iri urume nionanirie umireru na wendani wa kihoto makanga magwete imuri umireru we wonanirio makanga magwete imuri mamunyite na mabanga na hiu na ndotono tari muici no akionania umireru ni tondu ni wakwao mucii na ni wake uguo na ithuĩ gatagati-inĩ ka mathĩna ka ndotono iria inyitĩtwo maruo marĩa tũgereire thĩinĩ wamo no nginya tũmĩrĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ no nginya ũmĩrĩrie maruo na mathĩna marĩa ũragerera gwaku mũciĩ marĩa ũragerera wĩra-inĩ marĩa ũragerera biacara-inĩ no nginya ũmĩrĩrie tondũ njamba ĩrĩa ũrũmĩrĩire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno
omereirie mbere ya makanga magwete imuri mwathani arogocwo omereirie mbere ya thigari oimio nja thigari ikamutwira mata na ikamwira ragura twira no wakugutha Jesu jaba iliurume nionanirie umiriru hau unyite tukuina hamwe riu kanitha Jesu jaba iliurume nionanirie umiriru na wendani wa kihoto makanga magwete imu uguo makanga ti hindi mambiriria ureito ine kana ni kwari magithura 45 githura 44 githunguri Kiambu no makanga ni maka Jesu jabai liurume nionanirie umiriru na wendani wa kihoto makanga magwete imuri Jesu nionire mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni wanenehire ugituma itu thakame makanga makimunyita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Riu nitukwenda twike korabo na Ngai ni agututeithia na Ngai ni agutuhotithia akionania umiriru gatagati-ini ka makanga. Kiugo makanga ni gikuru Ngai ni atuteithie na Ngai ni atuhotanire na Ngai atuiguirire tha. Umiriru ucio niguo rendekana na ni umiriru utathiraga ati tondu wi thina-ini umiriru uthire ati tondu wi ruo-ini umiriru uthire. Jesu onanirie wendo wa kihoto ena umiriru makanga magwete makuite itimu na magakua ndotono na hiu cia njora iri moko ni makuite ndotono na magakua matimu na hiu cia njora iri moko tari muici mamurage Jesu nionire mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni wanenehire ugituma itu thakame. No igua ni manyitite ndotono na makanyita matimu na hiu cia njora iri moko tari muici mamurage Jesu nionire mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni wanenehire ugituma itu thakame. Oimio janao thigari makimuminjiria mata tukiroina we wiharirie na mugaga korabo na mutikagia kanyamu ga korabo inyue ndimuonagira kuraihu. Mwathani arogocwo muno uguo umiriru uria urendekana ni ucio ariu na ari ithe witu. Umiriru uria urendekana ni tocio Jesu ari gatagati-ini kaguo makanga me mwena uyu makuite hiu na ndotono tari muici mamunyite no akionania umiriru Jesu jaberi urume uyu niguo umiriru uria turendwo tukorwo naguo thino turi tiga kumaka gia na umiriru gatagati-ini ka uru wothe uthugunditwo ni Saitani
gĩa na ũmĩrĩru. Gatagatĩ-inĩ gothe ka mbara ciothe gĩa na ũmĩrĩru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aromũmĩrĩria ngoro ũyũ Jesu, aromũmĩrĩria ngoro na aromĩrĩria ngoro ĩno yakwa. Mwathani arogocwo. Na ndona John Kahige nĩ ũĩ rwĩmbo rũu tũkũrũina nawe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkũrũina ũguo na Zoom, maũndũ mahũthire. Ũguo mũguti Stephen aroiga nĩguo. Tũkũnyitithania gũkũ macini-ĩ. Kwa ĩrĩa ĩgũkũ na ndũrĩ wa mĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aromũmĩrĩria ngoro. Tondũ nake nĩ mũmĩrĩru, no nginya tũmĩrĩrie ngoro. Ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Na ng'aragu nĩ gũikia andũ aingĩ mũno gĩterenge-inĩ. Rekei tũtige gũtongorio nĩ ngai ya nda. Mwathani arogocwo. Aromũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega. Kũrũma wega ũhoro-inĩ wa Ngai, atĩ ndũngĩenyenyeka, ndũngĩinaina na ndũngĩmaka. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kĩrĩra-inĩ kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua na kĩa marũa marĩa twandĩkĩirwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kiugo-inĩ gĩkĩ, tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Gĩa na hinya na ũmĩrĩru, ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ makuĩte hiũ cia njora, ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ manyitĩte ndotono, gĩa na hinya na ũmĩrĩru, no gĩa na ũũgĩ wa Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai nĩ mũmĩrĩru. Ndamakirio nĩ hiũ, ndamakirio nĩ ndotono, ndamakirio nĩ mbugĩrĩrio ya makanga. Wa Nyĩrĩ ũmwe, wa Gĩthũrai ũmwe, ngwĩciria no example ya makanga macio. Ndamakirio nĩo. Na methetwo andũ arĩa matarĩ thoni. Na nĩkĩo kuona nginya sini ya makanga. Sini ya makanga. Makiuga mohorerwo we Baranaba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na tũikare tũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Ciĩko citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ. Ciugo citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũtige gwetherera ng'ano. Nĩ tũtige gwetherera ciugo cia kwaria. To kiugo gĩkĩ kĩna ciugo ciarĩtio. Na ibatiĩ gũkorwo irĩ ũteithio witũ ũtũũro-inĩ witũ. Mwathani arogocwo. Ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ ciugo ici irĩkũ njega ici waragia? Nĩ ciugo irĩkũ ici njũru waragia ingĩkũruta wega-inĩ wa Ngai? Wĩhoke Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩire, twĩrĩgagĩrĩra muoyo wa tene na tene. Na nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire no nginya ũkorwo wĩ na ũmĩrĩru. No nginya ũkorwo wĩ mũmĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhe hinya. Ngai arotũhe hinya tũgĩe ũmĩrĩru.
Ngai arotuhe hinya tugie na kirigiriro. Ngai arotuhe hinya tuikare turumite wega. Ngai arotuhe hinya ciiko citu igocithie Ngai. Ngai arotuhe hinya twaragie ciugo njega. Mwathani arogocwo. Ngai arotuhe hinya miri niwe gocithie Ngai. Ngai arotuhe hinya tumiririe. Uguo ni rugendo rurabatara andu kumaniriria na gwikira na hinya. Na tugie nundu wa gucokagiria Ngai ngatho mahinda mari mothe. Tondu Ngai witu ni atwendete na wendo wa magegania. Ngai witu ni atuhotanagira na wendo wa magegania. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromutoraniria na aromuririkana. Na rekei tugathiaga na uria Roho Mutheru wa Ngai arenda. Rekei tugatongoragio ni kiugo kia Ngai kiria Roho Mutheru wa Ngai arekereria. Na rekei tugie na kirigiriro kiega. Ni kuri andu merigiriire indo cia kuiyu, ni kuri andu merigiriire indo cia gutahwo, no ithuĩ rekei twirigirire muoyo wa tene na tene. Twirigirire tugie na kirigiriro kiega maundu-ini maitu mothe. Toko ni wirigiriire indo ciiyo murango wa thutha ugererie uke wenderio nduka-ini yaku. Tiga kwirigirira maundu ta macio maguthira. Wirigirire Ngai. Toko ni wirigiriire thitima yaku yoke cokio na thutha ni andu a Kenya Power. Nigetha urehe tũbeca tũnini uhakane na no thina. Tiga kwirigirira maundu tutangiguteithia. Wirigirira maundu ma guguturia muoyo tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu. Undu uria wirigiriire ni uriku we hwaini wa umuthi? Ni wirigiriire kugia na umiriru uthamaki-ini wa Ngai? Ni wirigiriire kugia na gwika ciiko njega uthamaki-ini uyu wa Mwathani? Gatagati-ini ka uru uria uthiururukiirie thiri na mbara iria ithiururukiirie thiri, ni ubangite kugia na umiriru na warie ciugo cie muoyo uhonokio-ini uyu? Na ni ukuhota kumbura na kuga Jesu ni Mwathani na uge uhonokio-ini weri? Ti kunyitwo wanyitirwo. Niwe wethurire kuhonoka. Niwe weyamurire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na Ngai witu arotuhotanira. Ngai witu aroturuirira. Ngai witu aronjiguirira tha na kuiguirira tha, we mũrũ na mwarĩ wa Ithe witu. Na wega no tugi wa Ngai uikare iguru riaku. Thayu na gikeno kia Ngai gikorwo kiri iguru riaku. Iganwo ni wega wa Ngai na ugie na umiriru uthamaki-ini uria uri thiini waguo. Ugie na umiriru kiugo-ini kia Ngai. Ugie na ciiko njega kiugo-ini kia Ngai. Iganwo ni utugi wa Ngai. Iganwo ni riri wa Ngai. Iganwo ni uhotani wa Ngai. Tondu na uria turumirire Jabeli urume ni agiire na umiriru gatagati-ini ko makanga, gatagati-ini ga thigari aria mokite na ndotono na hiu cia njora tari muici nigetha mamurage. Akigia na umiriru. Rekei tugie na umiriru thiini wa ritwa ria Jesu. Andu a Ngai atene aria manakorwo magitecwo ni tondu wa kiugo kia Ngai, Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego manaikio mwaki-ini makagia na umiriru wa Ngai. Danieli agaikio irima ria miruthi akagia na umiriru wa Ngai. Jeremia agaikio irima-ini ria mai rithiru mai mutondo ukamukinyaga ngingo-ini akagia na umiriru wa Ngai. Andu a Ngai atene makanyarirwo no makagia na umiriru wa Ngai. Ona ithuĩ rekei tugie na umiriru wa Ngai ta andu aya gutekumakania mauru maria mathiriirio iguru ritu, tukimenyaga umiriru uyu wa Ngai witu ni utukinyireire hwaini wa umuthi. Rithi uyu wa Ngai witu ni utukinyireire hwaini wa muthenya wa umuthi. Ndukorwo ni hinya ni maundu maria uraigua, ni maundu maria urona. Kuri andu mekwendio kanitha ta Judasi, kuri andu mekurwirira kanitha ta Petro na Johana na andu aria angi. Kuri andu me haha ni tondu wa muthenya wa uru, na ni kuri andu me haha ni tondu wa muthenya uria wa gikeno na gucanjamuka na kugoca watheru. Mwathani arogocwo.
na tutihota kumenya kana gutaũkwo. No ngano na thawani nĩ irekwo ikoranĩre ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Kwĩhitha rungu rwa ithagu rĩa Ngai nĩ ũndũ mwega. Gũkorwo wĩ umbrella-inĩ na Ngai nĩ ũndũ mwega. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũririkane na amũrũĩrĩre na mwĩtĩkĩre kũgĩa na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na mũikarage ũhoro-inĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ngai amũrathime. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie
mũiguane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Theophilus TV.